Mĩeri ĩnana mĩhĩtũku, nĩguo ngavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ arekereirie ateithĩrĩria a arigitani 1,222 matũũra-inĩ nĩguo makorwo makĩheana ũtungata wa ũrigitani kũrĩ mũingĩ mbere ya mamathĩrĩire mathibitarĩ-inĩ makorwo makĩrigitwo makĩria. Ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ hĩtũku, arigitani aya makoretwo magĩthomithio kũhũthĩra thimũ cia kĩrĩu harĩ kũheana ndũmĩrĩri ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ kũrĩ arigitani mathibitarĩ-inĩ, o ũndũ ũmwe na gũtabania ithimi itiganĩte na gũcoka gwathĩrĩra arwaru mathibitarĩ-inĩ. Kũringana na ngavana Anne Waigũrũ, ateithĩrĩria aya a arigitani makoretwo makĩnyita itemi inene harĩ gũkinyanĩria ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ, kuona nĩ wa mbere kuonana na arwaru matũũra-inĩ mbere ya mamathĩrĩire mathibitarĩ. So we are very grateful na ndĩrenda kũmera ta community health workers, volunteers, rĩu mũtuĩkĩte community health promoters, nĩ tũmwendete mũno, mũraruta wĩra mwega mũno kũu mashinani na tũrahopu equipment ici twamũbe rĩu wĩra ũcio wa primary health care nĩ ũgũkorwo na mwega zaidi twoka nginya gũkũ thibitarĩ cia Kĩrũgũya twagĩa andũ nĩ ũndũ maroretwe kũrĩa mashinani na makahonera o kũu na mĩrimũ yao ĩtinakinya kũndũ gwa kũretwo nginya gũkũ level 4 na level 5. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte thirikari nĩ ĩrutĩire harĩ kũhũra njeki arigitani aya na njĩra ya kũmahe macini iria iratabania ithimi hamwe na marĩhi mũico wa mweri itemi-inĩ rĩa kũmahotithia gũkinyĩria mũingĩ motungata maya. Mumepewa hiyo kit, halafu you have been introduced to payment of a stipend. Sababu Rais wa Jamhuri ya Kenya alikuja akaangalia ile program akasema, yani hao watu wanafanya hii kazi yote halafu hata hawapewi pesa ya bodaboda. Akasema patieni wao. Tukaenda summit pamoja na governors wote wa the whole country. Mimi nilikuwa pale nikiandika hizo minutes, wakasema county government walipe nusu, national government alipe nusu. Cyrus Kibingo na Rachel Jabi nĩ amwe a arigitani aya makiuga kũgerera mathomo maya nĩ magĩte na ũgĩ wa kũruta mawĩra marĩa matangĩrahotire hau kabere ũtungata-inĩ wa mũingĩ ihinda-inĩ rĩu magĩkenerera mbeca iria makoretwo makĩamũkĩra o mũico wa mweri. Na twĩna gĩkeno thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ nĩ kũthoma tũrathoma kuongerera gĩthomo na nĩ tuonete ngũrani nene gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa twarĩ kuo mbere. Tumefurahi sana juu tumetembelewa na PS wetu Muthoni na sasa tumekuwa watu bright juu tumesoma 2 weeks na tutaenda kwa ground kusomesa wale wengine juu ya magonjwa juu ndio waweze kufikia mahospitali na wawe na uzima wa health. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Muthoni wa Wanjohi.